Aikari itura ria Ngorongo Gatundu ya rugongo matire maramakuka thutha wa mwanake umwe gucucanga mama weta mahuti rucini rwa gukia umuthi. Mugeri ngeru no George Wairegi kurerikana macongoiranie na mama we John Kamau kiroko kia umuthi, kuria Wairegi ahiukirwo na kuhanyukira banga wa mahuti uria huthirire gutemanga mama we maita matangitarika ngingo-ini na thutha ucio kumuthecanga mwiri na akua hau hau. Ndera muthuri tathikiria na haria niki ajera tamwira nduguthukiora na niwe wina haraka ajera tengera niwe wina ihenya ndatengera ndoka ndakora ni mwanake aroraga mama we akimucucanga na banga akamucucanga mutwe akamurikiria mutihiwe na mugateteithira gwitu no kuratemengerwo ni karithi na atemenga Kamau riu ithu twagita na kambi twoka tutengerete tugikinya twakora kwina andu aingi makiuga mbu atumia atemengetwo mutwe ta mbembe utemengwo biu gukirago. Aikari mataririe ati mauma na ihinda iritu ria gutunya mwikwiru bango ria kwenda kugera ngero makiria naguo makiuga thutha-ini macokire kumumbanira indi ahonokio ni maabitha a borithi. Ndi tukore mundu cio akihurwo ni andu no riu ri wendanoragwo nyaokoirwo ni andu amwe endi mwega ni magirire oragwo. Kuratuika Wairegi na Kamau ni makoretwo magithukania na kuirana kwa ihinda muingi ukiuga tiri mwe manete kambu yumite muciini uyu indi umuthi matungwo ni kimako thutha wa gukora mundu moya cucangitwo ta muramba. Aya eri ni makorwo magithogothana eri to ni mama we gutiuta ona ucio mwene rigita kunjira ati njire ucio ndagacoke ukinya guku kwao nake akiuga ati ngurega ukakari gwaku no nginya uke gwacuwe ndu no gwacuwe nake ni mama we ni aramukania guka kundu kuriku guku ndu gwacoco maturaga nayo haha eri. Muingi ni uritie thirikari kugacirithia ugitiri wao makiuga ngero iria meoneire ndirioneka itura-ini riri ringi undu uria matigite na kimako kinene. Utiri kuoneka undu ungita ucio tuiguaga na tumeme na tukona na TV-ini no guku utiri gweka undu ungita ucio ona mikorarira ikuia ndiri atema mundu. Mwiri wa Kamau ucokire gutwarwo mucara-ini ya General Kago mwena wa Thika nake mwikuirwo uria wirikanite gukorwo ari hatika-ini agithie na mbere na kwamukirwo urigiti thibitari-ini nene ya Thika. Ni ndanakiuragwo no ni muguthange hanini thutha ucio borithi ni icokire ciakinya riu mundu ucio onake ti murage no akiri ho no ucio gitutikire nake ni agitutigire tondu atuitwo kinyeni. Kuma itura-ini ria Ngorongo gicagi gicigo-ini kia umbuge gia Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.